Komishoni ya gutetera iboto cia muingi ni yorotete thirikari ikiuga gatagataine ka bonge cia bata iria ibinyereirio ni rubonge rwa ucirithania amurukoretwo rukiimo wiyathi wa gwika ta uria kwagiriire guku muingi ukiimo kiboto gia kuthikiriria macira mamwe igoti-ini gutuika ati andu na memerekia mohoro ni maraingatwo magoti-ini ri na andu aria mathiete guthikiriria macira ma andu ao kana o guthikiriria cira uria urathie na mbere ri uguo ni kuonania ati kihoto kia mundu ucio urathitangwo ni kirikitie gukinyiririo kurumirira mbukiriro iria cierekeirio maobitha ma borithi cia kutharikira na kuguraria muingi bindi ya mirurungano ya gutetia thirikari. Komishoni ino irenda rubonge rwa IPOA kwanjia uthuthuria wigie ndeto ino na gutacukia makinya ma watho kuri maobitha ma borithi aria mekunyitikana na mabitia makwagarara iboto cia muingi. Na hau niho turoria gicunje gia thirikari giria gitagwo IPOA kiria kiroraga mitugo ya thigari githuthurie undu ucio ni undu gutingituika ati thigari iria twandikite twi andu a Kenya nicio iracoka gutugera ngero. Pia tumeona kwenye mitambo mbalimbali askari wakipiga wananchi, hata mwananchi mwenye asha surrender hapigani nao, anapigwa kama nyoka, na hiyo tumeona si nzuri sana. Yorete thirikari gukorwo iri mubarine wa mbere kugitira muingi na makiria andu akuru na ciana nini iria irekora thigithigi-ini cia mirurungano. Na katiba ni itu na igiteire mundu wothe muthigari mutumia mukuru mundu wina wonje na wira wa kugitira haki citu ihoto citu ni cia mundu o wothe, ti wira wa thigari, ti wira wa thirikari, ti wira wa magoti, ni wira witu turi ithuothe. Tumeona wakati wa mama wako na watoto kwa nyumba zao, tiaga sikarushwa huko, wa mama wameshika watoto wachanga sana wakitoka nje za nyumba zao. Tena tumeona mama mmoja alikuwa kwenye wheelchair naye alichapwa vibaya sana na askari. Hizi zote tunasema ni hatia na ni mbaya. Komishoni ino yugite gutire mundu uri na kiboto gia kuimira uri ungi gitio na njira ya kuburo kiundutho kana kunyitwo migwate ni maobitha ma borithi mundu ategutaririo kuria aratwaro na mabitia marie kuthitangiro. Gukinyiririo kwa iboto cia muingi niko komishoni ya gutetera iboto cia umundu ireganite naguo ikiuga bonge itiganite cia wathani kuoya ikinya ria gwika uthuthuria niguo gutigirira cieko cia magigi iria ironekire bindi ya mirurungano itikaya gwicokera ringi. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi Wadia wa Muriithi.